kĩarĩ nyiki na thuri kenda ngĩcokia ciũria ici cia ndũrũ atumia kenda matuĩte maciara mathingira kenda kabete na metumio idũrũ wa mũthoni ũkana ũngĩta mũthuri nĩgetha ĩtĩkĩora acaria ũrimere okora kuagwo ndikuga gĩkũyũ nĩ kĩrĩ mwarimũ ũkamania mwaki ũtarĩ thenya ndaninaga ndogo Munyandi watana ndotia koinama Ndoto atamania na tumaendi wakwa Ukongokete ngwethetone Mwangi Marina jaki ni arata ako akue Marina jaki ni arako akue Wandigire mwana wethio kika Wendigera gekana karukenge Kariraga kakera kirama Oraita kwenda maithori makaima Onaita kwenda maithori makaima Waenirie wathie kwĩinirwo atĩ nĩwetwo kwĩna kaũndũ kuo kĩgĩa na kanja no kiuga ti ũhoro macũngĩrĩro wathiaga ika macũngĩrĩro wathiaga ika wathire mwana gĩthio kĩika ndigera gekana karukenge karĩraga gakera kĩama onaita kwenda maithori makaima onaita kwenda maithori makaima Gukena FM Ruiboto Sawa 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 Kumwonia wenda wakwa Vito na varirita nukai Anyonaga ngore kainaina Anienda mwonanga wananda Anyonaga ngore kainaina Anienda mwonanga wananda Wali muthenya wa juma Ndendetiririe ndĩmũhikie Ĩmũtware gwitũ gĩcagi Kamuonanie na ciari Ĩmũtware gwitũ gĩcagi Kamuonanie na ciari Onaguo mũthenya wa juma Onaguo mũthenya wa kiumia Inanja ithita kinyire Oigaga ngwenda rũracio kana ngue mwana Oigaga ngwenda rũracio kana ngue mwana Sawa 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 Ina mũigĩre wa twarĩa matahũthagĩra kĩraiko Wĩna tondĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Wĩna tondĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Ũngĩmenya thĩna witũ ũrĩa tũtũraga kijiji wageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra wageria mũno na kĩo andũ aitũ nĩguo tuone wĩra Ona niĩ ndaigua wega Ina mũigĩre wa andũ arĩa Matahũtha Ina mũigĩre wa andũ arĩa Matahũthagĩra kĩraiko Wĩna kĩonekĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma Wĩna kĩonekĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma Ũngĩmenya thĩna witũ ũrĩa tũrereirwo mathioya wageria mũno na kĩo nĩguo tuone mbeca
Wageria muno na kĩo nĩguo tuone mbeca. Ina mwingine watwarĩa matahũthagĩra kĩnambu. Nakĩo nĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma. Nakĩo nĩkĩmundie na nĩngũthiĩ gũkoma. Nyitana guoko tũgamia wega nĩguo nyone mbere. Maũndũ mathĩ nĩmagũthira nowe ndũgathira. Mwathani nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo irĩkea. Mwĩhoko nĩngona Jesũ tatũra arĩwe. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ngamũinĩra igũrũ. Mwathani nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo irĩkea. Itinda mwĩhoko nĩngona Jesũ tatũra arĩwe. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira ngamũinĩra igũrũ. Mwathani nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo irĩkea. Agnes Muthike Mwangi wa Kĩruku Muigai actually wa Kĩruku Geithĩka Karo Mwĩhaki Pauline wake Jason Muchoi. Bravo. Arata akwa arĩa twendaine amwe na aciari akwa. Hĩndĩ ĩngĩũka mandiganĩrie nowe ndũkarie ũguo. Mwathani nĩ wega Mwathani werire Samweli gũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkea. Very nice. Very nice. Ũrĩa twendaga. Ũrĩa twendaga. Vira inafaa. Indokana otaitura. Gai. Vira inene rĩa Ninawe. Iria matũmanĩire. Ukiuga nĩ ũkũmanina. Makĩrĩra Ngai Wathani ũkĩmahonokia. Makĩrĩra Ngai Wathani ũkĩmahonokia. Ikwema Aki Ikwe
Nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa, atonorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire. Ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko, ũndekere ũninĩre kĩgirĩko. Ngai yũkia ngoro yakwa rĩngĩ, ũnjokia njĩra-inĩ ciaku, meciria makwa matherie, werũia kĩrĩkanĩro. Ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko, ũndekere Ngai ũninĩre kĩgirĩko. Kuna temperature. Kuna temperature. Yeru wakwa neru oye ana mũndũ tiganĩrio, agũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno. Njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno. Ndicetirwo nĩ mũtumia warĩ watigwo ena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakomeire mũthuri wethire. Ndicetirwo nĩ mũtumia warĩ watigwo ena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakomeire mũthuri wethire. Mũitarĩ kĩndũ angĩamũire ahote kũrĩa thirĩ wake, tondũ ciana ciake itiarĩrĩra na mũthuri we nake nĩ akuĩte. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩkĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩkĩra thirĩ. Kuna temperature. Elisha wa mũthĩni niĩ nawe ngetio nĩ Jesũ Kristo, andũ athĩria mabatara ũteithio mareta Jehova akamateithia. Elisha wa mũthĩni niĩ nawe wonoketio nĩ Jesũ Kristo, andũ athĩria mabatara ũteithio mareta Jehova akamateithia. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩra thirĩ. Elisha akĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩ nake athiarĩre thirĩ. Mũtumia akiuga no tũguta tũninia. Mũtumia akĩra Elisha magũi no tũguta tũrĩ ndithĩ-inĩ we ũthirĩ no ũmbanĩre. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Jehova kĩmũrĩra thirĩ. Elisha akĩra mũtumia ũrĩa woya ndigithũ ciothe wĩkĩre tũguta tũu ciothe
urihe mathire no kombanire Elisha kena mutumia ria yoe ndigitho ciothe wikire tuguta tuhu ciothe urihe mathire no kombanire Elisha mutumia kiririra Elisha gita mwathani Jehova kimurihira thire Elisha mutumia kiririra Elisha gita mwathani Jehova kimurihira thire Kana mwendwa Aima murango inengarira Ndagũcũthĩrĩria ng'ona Ndĩgũtungire Manyune ngũraya mwendwa Ũgĩkatea Mathayũ mwendwa wakwa Ikana gwakwa Mathayũ mwendwa wakwa Ikana gwakwa Korode mathagu makwa Manyona ndirica-inĩ yaku Koro kwahoteka mwendwa Ũtukũ tuĩke mũthenya Tũka ngũhĩmbĩrie mwendwa Nyanagĩria kayo Kwa mathayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Kwa mathayũ mwendwa wakwa Ikwenda gwakwa Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii nanie kwanyu ndigatiga gũka Mwendo hii nikawanyirwo nĩ ndahikire Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii wakwariane alienare moikare Mwendo hii nanie kwanyu ndigatiga gũka Mwendo hii nikawanyirwo nĩ ndahikire Mwendo hii nikawanyirwo nĩ ndahikire Kahora mũirĩtu Ndũkae gũte naku Waenirio na ũkĩndiga Na kahinda gaka ndĩnogi Kahora kairĩtu Ndũkae gũte naku Waenirio na ũkĩndiga Na kahinda gaka ndĩnogi Ninoka murata Wĩte cia kũraya Maithori marĩa wanarĩra Mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo Imaitũ atindaga kĩranuothe Mwendwa ũyũ wakwa ndagacoka Nĩathire kũndũ kũnene Mwendwa wakwa mũndũ itagacoka kũmuona Nĩnoka mũrata Wĩte cia kũraya Maithori marĩa wanarĩra Mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo Mwangi warĩ kĩbĩo Maitũ atindaga kĩrandothe Ũyũ wakwa ndagacoka Nĩathire kũndũ kũnene Mwendwa wakwa mũndũ itagacoka kũmuona Nĩndoka mũrata Wĩte cia kũraya Maithori marĩa wanarĩra Mwendwa wakwa mũrata nĩ macoke kĩongo Kuna temperature
nenda kamurata Itadi siakuraya Maidori maria wanarira Mwatoko atani mazo kiongo Chako Waithaka wa jere Kokiana FM Rumboto Mbiro Yetu wenye Hawaii Nitakuwa hapo kwa Mwangi tukisonga tunaendelea Na nitakuwa biriria leo tuwabiriria leo Ni kama saa hii ndio tunaanza sasa Tukeona wena vena Izokere Atinga ino ya dhuire Nondo endelea kombire na gikurethi Mejaga wata waku Ona meziri ni make Ndariga na giro niwe Iria kubaka bajeti Ndariga na giro niwe Akibaka bajeti Ndakariga niro nini Nikure wale agati Ndari iratu Waithaka wanje Aimangana kanini Agikora Akimatalio na maguru Tukanaririo ni thina Kwina Ngai rugendo-ini Kiriria kumuoya Na niari gutanagira Ino nithi I'm telling you Irikana tanaciaro No tanamenya thi Uria ngiwira gotoi Na mari na thina tawe Na mautire othi Ingewira godore meri Waikuruka na ruguru Gukora no gukuhana Ona wathie Aitherero Gukora no gukuhana Kuna temperature. Maundu ni meri mundu Gitureke ngwire Na uikarage gwa siri Na mbere ni gutiarwo we Na no aciarirwo Wakari kwerera Ondu ndugigitura thi Teiga kana takirima Ona ungiaica roketi Thina nginya ukamerera Anginya Nice one Maundu ni meri mundu Gitureke ngwire Na uikarage gwa siri Na mbere ni gutiarwo we Na no aciarirwo Wakari kwerera thi Ondu ndugigitura thi Teiga kana takirima Ona ungiaica roketi Thina nginya ukamerera Gojire wa Kenywa Waithaka Mugo wa Gikambura Nikuri wariraga ati Tari iratu Thie muwa kiratu Aimangana kanini Agikora Angimatalio na maguru Tukanaririo ni thina Kwina Ngai rugendo-ini Kiriria kumuoya Na niari gutanagira Hiyo ni tamu Irikana tanoka thi Weno tanaciarwo Kuria ngiwira gotoi Na mari na thina tawe Na mautire othi Ngiwira godore meri Waikuruka na ruguru Gukora no gukuhana Ona wathie kinya itherero Gukora no gukuhana Kuna temperature. Ino ni thi Ino ni thi Ino ni thi watoka Ino ni thi wathina Ino ni thi Ino wagiaritwa Ino ni thi Ino ni thi Ino ni thi Ino ni thi Bukena FM Rumboto Ikiria mwendo wakwa Niĩ ndikĩmwĩra Kĩrĩa mwendo wanyendeire Ndirona ta iguiga Rogo ya bangi anjigaga Niĩ ndĩtara Ndĩrakora ninjiguteni Ngĩmaramara Kĩrĩa mwendo wakwa Niĩ ndikĩmwĩra Kĩrĩa mwendo wa mbembete Ndirona ta iguiga Rogo ya bangi anjigaga Niĩ ndĩtara Ndĩrakora ninjiguteni Ngĩmaramara Nari magare Mweto ni goma Na kia kaibolo siake Maiga monana Goma igeringere Maikaniria Igehuza na igehua Na tukendana Na reu tenakana Arore akamuana Ima ngoma Anda nire magare Na tukendana Endo magare
ale nili mena ili Taka rume Gani tio naruri Doti konane Dua ngai mwene Edo enane Atonu niwe mwene Kiona kingo Ali madare Meto negoma Na kiaka imone siake Painga monana Koma ikerinyeka Toi banere Yehuda na igekua Nato kiendana Nari utenakana Lolore akamuana Iba koma Nanadira madare Nato kiendana Wendo wa madare Ima wendo ni uli inya Kekoro nizi Kunana ya ziti na nyinga Kunanya ziti Ima wendo ni uli inya Kekoro nizi Kedani lete machizi Wendo ni marurume Ali madare Umeta ne kama Nakia kai mone siake Aiga monana Oma ikeringeka Tai paneria Ebuda na igekua Nato kiendana Ali utenakana Tonore akamuana Ai magangama Nanadira madare Nato kiendana Wendo wa madare Nato kiendana Wendo wa madare Koraine akwa gitini giakue Akoro ni ndaitia nari onjire Tondu kuma twendane ni thiko nyingi Na ndire ndona uru waku kairetu Kuma muthi ndagutua mutumia Na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Kuma muthi ndagutua mutumia Wamburi na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Siro Nani malari na msemani Go to wife meeting Kana wa conference Ambara kwa ndaira kio Yakura Mitu wa kumega na gitio Ende nengi nyure uto ingaranie Kuonage kwa nyumba o ingakena Kuma muthi ndagutua mutumia Na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Kuma muthi ndagutua mutumia Wakeri Na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Gerera ogi umwe Wawili ni sumu Nasemekana hiyo Pamera ngwa ndaira kio gakue Etuga yaku mega na gitio Ende nengi nyure uto ikaranie Konage kwa musio ingakena Kuma muthi ndagutua mutumia Na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Kuma muthi ndagutua mutumia Wamburi na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Kuna temperature. Ona ndi mugie kiuri wakwawe Tondu ni unyendete na nie ngakwenda Waitiria ndakwiroka igacori Niguo wenda witu ture na ngitigi Na kumuthi ndagutua mutumia Na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Kuma muthi ndagutua mutumia Na ndikwenda ngini ndaimira kiaro Sino Tunatikali dakika ithathatũ tũhinge ithaa rĩa mbere Karaiko master Waithaka waje Ino ciakwa nĩ ciaku ciothe njirũ Ino ciakwa nĩ ciaku ciothe njirũ Na matokĩmenyaga nĩ citũ nawe Tũhoe Ngai nĩguo tũrathime Gĩtugo kĩa mahoya nĩ kĩa mũthingi Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro Kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia Na ndikwenda ngĩnĩ ndaimĩra kĩaro Sitaki kuingine Kuna temperature.
nĩkĩ gũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda na wĩtwendanire ũrĩ mwarimũ maendia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magatĩngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba ũkawahe kisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo. Cokera rĩngĩ rudia tena rudia Wendo Veronica nĩkĩ gũtũma ũnjĩre atĩ ndũkũnyenda na wĩtwendanire ũrĩ mwarimũ maendia na niĩ ndĩ mũrutwo nĩgetha tuonane andũ magatĩngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba ũkawahe kisi ũkarĩra na niĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Hapo sasa arĩkia cukuru mwendwa nĩ ndakĩonire wĩra na gĩkĩ gĩa kĩũga ũkaga wĩra-inĩ ũkaigua rĩ mwarĩ wa maitũ njĩtwo tuonane kanjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno na nĩngetie rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica maigũrũ tũrepi gũtiritharagio Veronica tĩrĩ ũrenda gwĩka ũhiki-noki ririkana mwendwa waoya gokaoya Ngai ndĩrie thukuru ririkana mwendwa warĩra gokaoya Ngai ndĩrie thukuru wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyenda gĩtakũhũra mũbira na ndirikana niĩ ndiũĩ wendo nĩwe wanyonirie. Una temperature. ati ndiũĩ wendo wendo ndĩrageria gũkoma gũkaremana nĩkeno nawe nĩkĩa ndĩnakĩa ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko na nĩwandirika ũtikĩrĩ ũndũ maendia niĩ ngũhoya Ngai kanyĩrĩ kamwene kamũinagia hĩndĩ yake na hĩndĩ ya ikeno. Wegĩthiĩ mwena wakwa thiĩ ũhoro wegĩthiĩ ngoro-inĩ no ngwendete wegĩthiĩ mwena wakwa thiĩ ũhoro wegĩthiĩ ngayenda no tũkonana wegĩthiĩ mwena wakwa thiĩ ũhoro wegĩthiĩ ngoro-inĩ no ngwendete wegĩthiĩ mũtigaji wakwa. Tigaria ndagĩka igĩrĩ tũrĩke ithaa rĩrĩa thaa inya nĩnogete gũgũthaitha mwana na ng'ama tangĩkũra ciugo ciaku mũndũ mũgima gĩtegima wake mũndũ ngiunĩrwo itha rĩa hendo mamenye ũrĩerwo mũndũ ngiunĩrwo itha rĩa hendo mamenye ũrĩerwo. Kuona tangurukite kĩrĩ na ngoma igĩrĩ magare kĩrĩ mũrwaru igĩrĩ kĩnyata tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo. Kuona tangurukite kĩrĩ na ngoma igĩrĩ magare kĩrĩ mũrwaru igĩrĩ kĩnyata tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo tumũra kanua uge nĩ ũmũthĩ mangũkundie wendo. Uabirigi kana uembu ona ndũ moka menya no kuga gũtirĩ mbara kiugo na wendo nĩ mũndũ ũrĩkũ tamĩte wendo maũngĩ gũteithũra nĩ mũndũ ũrĩkũ tamĩte wendo maũngĩ gũteithũra.
kuona takurukita Kere na goma igere malare Kere moro alu igere kenyata Murakanwa Ugeni umode mango kuniano Murakanwa Ugeni umode mango kuniano Very nice, very nice. Si adete wa Gabaidano, Silver Goka. Toreda tua beto die on official break. Ina seko disi kanona. Tego Waithaka jene. The maestro. I'm telling you. The only man in Africa, and I get a wireless. What are you okay? In Africa, hey all there. I want to be that area. You kuna continent siganona. Ndio sisi hao tunaenda break kidogo. Turogia idhatu. Very nice atirio dog no idhatu narogia. Ino ita tabarira yanyi yawa ni yeje tagwa bugwa Mwangi Waithaka wa Jeni. Na no turakuririkania rwimbo rwero it's out. Korea thine wa YouTube ya Waithaka wa Jeni ni ukurokora a brand new urorekerire thaa 11 nyuma stand by gorwetereire muno turenda turugitha na gutiri handu turathi just few seconds. Fururi wa Gikuyu ni ureketie kwarahuka Joki wa Boro na Kajim mwiretu mara complain athire na mundu road trip hau akiumira arakora rori arero iwe ithiria kwira tuthie road trip sasa nikiria tuguthie na kio ri kana nitukinye Monday gina Friday dinashara gina thaa 4 cia rucini wajao ni bawaragira na nyuki naona ndagithie agithie waika kamundu gatinda akimwira tutaenda road trip lini tutaenda road trip lini ukawigira ukidigana nyuki no ikara haria mai makoragwo no rori dai kwa asa ni koragwo thia na mai mutungi mugima ugathuka oha mutaboini wa Gukena FM rwimbo top Nyeri yothe na Rumoro Mukurweini uramukira Gukena FM kugerera 92.8 Gukena FM gaka ni gaito Steam Massage Oil Higa maitho Massage yaku special thutha wa muthenya mugima ukimatha Ndiraigua ndi proper ndi haririe tutwarane nginya ciande wega thaa thita nyihia hwae na Wambugu wa Mwangi ule wana wina muthuri kuma thitoro agatwira gwakapaga na aria makuire haha rwimbo ni gacumbiri na ndereti cia gukuhe appetite thabuni utheragia guo ni undu wa muhuyu nyihia hwae ni hega nayo thank you ni hega na to hega tu ni hega nayo ni twacokereria ithaa igima riega etagwo Waithaka wa Jeni ino etagwo nyihia hwae. Oh my goodness, what a day today tumerudi bado tuko live kule kwa TikTok ya Wambugu wa Mwangi, Facebook ya Wambugu wa Mwangi, Facebook ya Gukena FM Waithaka wa Jeni guothe tu live ona TikTok ya Waithaka wa Jeni tu live, YouTube ya Gukena FM na YouTube ya Wambugu wa Mwangi bado tuko live tukisonga. Kae origanirwo nĩ matuko marĩa twendanaga nawe maĩndari wanyendeire irĩkanĩro ona niĩ ngakwenda o nginyagia aciari makamenya ui mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria ui mwendwa kamoko-inĩ makwa ngũĩmbĩrie wajikoa Sun City kuria kino Sun City Hotel ndani tuonanirie ũtukũ ũcio na tũkendana mũno tũkĩhana ndaiga na thĩyo kana mũthĩ na ndĩrĩ na tũkendana mũno kana wairigi na waithiũrũra ui mwendwa wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria ui mwendwa o kamoko-inĩ makwa ngũĩmbĩrie
kwatiga guthio ndige rimuda ero-ini tangoni irikana endorea twendanite naguo wanyendete ona nie ngakwenda ui mwendwa wanyendithie nani ngekerereria ui mwendwa toka moko-ini makwa nguhimbirie wanyendire nani ngekerereria ui mwendwa toka moko-ini makwa nguhimbirie. Very nice. Freddy K. Esta Kigo. Itiyengwira ni murata waku karinga thenge okaiga moe kanjira thene itheru muri wakakere itheru na mbia yakua ndugiuke one marua bisaidia mwana urwocia wendo ndugiuke onete no muri nyumba kimwikira mbete atuike waku iriria muthiite nake na ikuru erirwo ni kanyoni ni muono ugithie nake githumo na ngimenya ndakuria wendaga kumeria ndugiuke one marua bisaidia mwana urwocia wendo ndugiuke onete no muri nyuma kimwikira mbete atuike waku imenda ria mwathiete nake na ikuru erirwo ni kanyoni ni muono ugithie nake githumo na ngimenya ndakuria wendaga kumeria ndugiuke one marua bisaidia mwana urwocia wendo ndugiuke onete no muri nyumba kimwikira mbete atuike waku kuna temperature iwona ngiukira tuko ndigacererwo ni wira aririkana githomo giakwa athomagira kundu ndekagwo ciiko njuru atuiko ta ngombo ya muci ucio taheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ taheagwo mboco irĩ mboca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ inokiragia thaa ikũmi ngatuĩre ng'ombe mabebe na mbere ũguo tuge ũcũrũ na ngakama ngarania cia iria o mũthenya ndware ngĩthiĩ gĩthomo ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ hwaĩ-inĩ ngiuma cukuru wĩra nĩ mũgae werirwo ũiyũrie itangi rĩrĩ maĩ gakame guko-inĩ kahũa-inĩ andũ kariganĩrwo nĩ mĩrĩo ndaheagwo mboco irĩ mbũca
Yaira ria matume Ayago mosoire mosa Iria siana Yaira ria matume Ayago mosoire mosa Iria siana Yaira ria matume Ayago mosoire mosa Iria siana Yaira ria matume Gato dio ikino que menyaga atene go soka ondige no dio kamugere okana ke ikine onana ya motire amwe onde ugora na konge o kamunera lido Iwenda kura gandutura yere na yale mwa Origani lwa temo semi akori le mukungi Iwenda kura gandutura yere na yale mwa Origani lwa temo semi akori le mukungi Ikima quiero da corire ni mwendo aguikarire Igua tandate mona rweji kiro la nakoge Kuna temperature Ikima quiero da corire ni mwendo aguikarire Igua tandate mona rweji kiro la nakoge Ona kawa to kiathiete o ikine tutari amwe andu atuthike mathara mbere andu Inawethire kuguo ikinye kwero kinya thagi andu manyonage maigage ati kurio ndito Inani kamera na kolo na kawa ndio ni wendo Ando wakuri oni njoi ndagwa ngaga mwoi Iwenda gakura gandutura igere na igare mwe Origani lwa temo semi akori le mukungi Uthie nake kana wikare mwendo anong'onete Ona wanjira tuthie uiki ucio no tugathie Uthie nake kana wikare mwendo anong'onete Ona wanjira tuthie uiki ucio no tugathie Marua maya urona niye ndinamo Maria mwendo ajude uranyandikire Ijira jude uriana maunyanete Urata noga kutumira mbisa Urata jude uriana mademo maku Tengo koma divitale na ndokeoka Erie na jude chugagiriri atilisa Odi dalika wendo yohanate Ige majude se wendo na maningi Oede karino kiurage wendo vito Akuririka nile mulata njerera Aririka na wendo ria na mawanyonagia Urata jude kwa jana mademo maku Tengo koma divitale na tukiuka Erie na jude chugagiriri atilisa Wendo nalika wendo yohanatea Isa odi dalika wendo yohanatea Gukena FM Ruipoto
icio cia wendo ũrakinyĩire cionania ndora ta nĩ ũtigagĩria njaũ akũbatithagia mũndũ ũrĩa wĩrirĩte hĩndĩ ndarigwo na ndonaganirie njĩra ũrata Jude kwaria na mandĩmo maku ndĩgũkoma thibitarĩ na ndũngĩũka mĩeri ĩna Jude njũgagĩrĩria ndirica nawe no ndarika ĩwe ũhana atĩa Joni ndarika ĩwe no ũhana atĩa Waithaka wa Jane Karaiko Master Gukena FM rwĩmbo top ĩno ĩtagwo njihoe ĩnjĩtagwo Wambugu wa Mwangi na nĩ kũrũria TikTok ya Wambugu wa Mwangi tuwe live TikTok ya Waithaka wa Jane tuwe live Facebook ya Gukena FM Kenya ya Waithaka wa Jane ya Wambugu wa Mwangi tuwe live YouTube ya Gukena FM Kenya tuwe live YouTube ya Wambugu wa Mwangi tuwe live wanasema nena ukagana na ithu mimi ukagana na arata ona ma enjoy Mugithi yo vira inafaa ikoriri mangithoma na thiri mengecietha ikoriri mangithoma na thiri mengecietha ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe nĩkĩo ndarĩkia wĩra nyendaga mbia ciakwa mbeca yangu nani nĩkĩo ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa nengera indo nengera mbia nengera indo nengera mbia tikũragia harĩa atĩa kariboti karĩa atĩa pana nĩ pesa yangu nani ichokikwenda ũnyumbũrĩre kana we nĩ ũnyenda andũ kũrũmagĩrĩra ota kagui na ngoro-inĩ aku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kawa ũnyumbũrĩre ichokikwenda ũnyumbũrĩre kana we nĩ ũnyenda andũ kũrũmagĩrĩra ota kagui na ngoro-inĩ aku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kawa ũnyumbũrĩre kuna temperature iria tuonana nawe njoki wenda goko wendetwo ũrĩa tũrĩnyuaga bangi tũkĩrĩaga maica nduka-inĩ nĩ wendaga ithako na nĩ ũĩ maciaro kaĩtũ tũra twĩtinĩnda ndingĩenda ũndereka ihinda na niĩ ngũtere gakwa ngwetereire ũkũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega tithio kana karĩkĩro Jora Mwangi koba tondũ kwerirwo na maũĩ ndikoinaina ngweterere ũkũigana tũkĩrĩaga maica ingĩenda ũndereka ihinda na niĩ ngũtere gaku tene nĩ tene thutha mũgiano ina tondũ gweterera njoki kwerirwo ndikoinaina ngwetereire ũkũigana tũkĩrĩaga maica nĩtwagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtũcira twethega tithio kana karĩkĩro itene wakwa thuga nĩ mũgiano ngwetereire ũkũigana tũkĩrĩaga maica ingĩrorora ndĩ mwanake ndũtũra wĩ mũirĩtu tene nĩ tene thutha mũgiano tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano na ndigũtũra njoki
muire na vendo tora boy muire tu na ni tora boy mwana ke joki wako Gokena FM Rwikoto. Una temperature. Orodina ukora vipura Adinge mange tura na maburi Ono utire muno endete thina Ona mundu ena thina menya ti kwenda Ona mundu ena thina menya ti kwenda Mundu agia thina ona gota ndeciragia Oragirwo ni andu othe taranuga Ahoya teithio gutiri ukimuteithia Turia kai kwi mundu witagia thina Turia kai kwi mundu witagia thina Teithagia mundu Mundu ni mundu Na gwerirwo gutiri oyaga thina Teithagia mundu Mundu ni mundu Na gutiri mundu utangigia thina Na gutiri mundu utangigia thina Okigea pesa utoke viganie Kouti kuganura batago teithio Teithio toithio kuo kana mbesa Nokiaga thina umuthi nduĩ rũciũ Nokiaga thina umuthi nduĩ rũciũ Teithagia mundu Mundu ni mundu Nikwerirwo gutiri oyaga thina Teithagia mundu Mundu ni mundu Na gutire mundu utangigia thina Na gutire mundu utangigia thina MC Mangethia Ithaneria kuria Meru Kuria wiguaga tia waririkana Mundu akite gwaku akenda muteithie Na wari noti akumuteithia Nokimuikiria moko ukiuge core Nokimuikiria moko ukiuge core Teithagia mundu Mundu ni mundu Nikwerirwo gutiri oyaga thina Teithagia mundu Mundu ni mundu Na gutiri mundu utangigia thina Na gutiri mundu utangigia thina Kira twira teithia mundu Ngai wiki ukoragwo gwatia gwatio Na irathimo gwaku iratambura Irathimo gwaku iratambura Teithagia mundu Mundu ni mundu Nikwerirwo gutiri oyaga thina Teithagia mundu Mundu ni mundu Na gutiri mundu utangigia thina Na gutire mundu utangigia thina Teithagia mundu Mikiang Una temperature. Aro Susana Neniendea urathimo Ethiko nyinge Twititu tianeirie Ngendireaga Ona toro ndikombaga Nimeciria gukinyingira mutwe Nindaririkana mwena rithi cia kuraya Nikirwanire Othie sao ndaribia Ni miaka 10 mwendo tutiaraneirie Mawadiga Ni ari undu ndathomire Una wendo itingigurwo na mbeca Ndukumitha ni ngaremwo ni gweterera Indirite munyaka kana mutino hari nie Riria agire marua maguthie wira
tugikena muno tondu twari na thina tũngĩgĩa kĩheha thire na ndege ũndige ũndũ itangĩkinya na ngari no thire na ndege nĩkĩhwanire athiĩ caũ ndarĩ mbia mĩeri ĩtatũ mwenda tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire kayũ na endo ithingĩgũrwo na mbeca ndũngũmica niĩ ngaremwo nĩ gweterera indiĩte mũnyaka kana mũtino harĩ niĩ rĩrĩa agĩire marũa ma gũthiĩ wĩra tũgĩkena mũno tondũ twarĩ na thĩna tũkĩgĩa kĩheha wathire na ndege ũndige ũndũ itangĩkinya na ngari no thire na ndege nĩkĩhwanire athiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩeri ĩtatũ mwenda tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayũ na endo itingĩgũrwo na mbeca ndũngũmbicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera tũgĩtigana nĩ twarĩ na karĩko endaku kwendũkaya mũndũ ũngĩ ngĩgwĩkĩra mĩte onayo kĩnyĩka taguo kũrĩ kĩonereria gĩa gũtũria no witũ ingĩimagini ũkĩhika bũrũri ũcio nĩkĩhwanire athiĩ caũ ndarĩ mbia nĩ mĩaka ĩtatũ kwenda tũtiaranĩirie kuma wandiga nĩ harĩ ũndũ ndathomire ayũ na endo itingĩgũrwo na mbeca ndũngũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera ndũngũmicaga niĩ ngaremwo nĩ gweterera. Asante sana TikTok team Waithaka wa Jeni to 130,000 kirikana limwe mirongo ĩtatũ. Asante sana TikTok, that's a beautiful top share comment na mambo makoro mali mega na walikana live ya Wambugu wa Mwangi bado tuko live kwa TikTok ita kwenye Hawaii go Kena FM Roboto Irakiro kuonga ita maithori naigua tene tũgũtigana na switi tene wakwa irĩ ndenda kangĩ ũguo kawanjĩni ũngĩamba gũtuĩria wega kawanjĩni ũngĩamba gũtuĩria wega twendanĩire na thimũ-inĩ switi norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩkawega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda geto ciakwa ũgathũkio kĩongo ũkerwo atĩ ndĩna mũtumia ũngĩ na mũkwĩri ndeto icio no ndĩmũĩ nĩyuakacini mũrata wakwa nĩyuakacini mũrata wakwa twendanĩire na thimũ-inĩ switi norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ awega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda ndeto ciakwa ũgathũkio kĩongo ũkerwo atĩ ndĩna mũtumia ũngĩ na mũkwĩri ndeto icio no ndĩmũĩ nĩyuakacini mũrata wakwa nĩyuakacini mũrata wakwa twendanĩire na thimũ-inĩ switi norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩkawega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda mũgũthũria kũrutaga iniũrũ
wakati niusione wiru araigua wakati niusione wiru araigua otonde anye agage kemulega otonde anye agage kemulega wenda niye na di muine sweet nore na tu tiane redi muine tu ate mania na weekend yo akeje ore ore da weekend yo akeje ore ore da Carica la de eso. ¿Eh? Eto aririe mere duri okiuga saro mengwere kuaya mbesa tia motu okatinyua siana irara ge ikiumia mbeu siana irara ge ikiumia mbeu ewe salama salame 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 onokaiwe inge diga bari ne makaga yana pero irara gasiki ora ara ke nyua na rome anda yakure wa muvinyo donge kora nere ona teo donge kora nere ona teo iwe sarome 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 ono kaiwe uga goke agajoi sarome uga goke agajoi sarome uga gana okue sarome motu mia moiku sarome joy gadwekete lakame joy gadwekete lakame sarome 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 ono kaiwe Tatigaria exactly 12 minutes dakika 12 tumalize diga bari ne makaga siana pero irara gasiki nawe ora ke nyua na rome nani ongitange tokoma nani ongitange tokoma ye sarome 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 ono kaiwe Una temperature. Kena FM Wipato. Sarome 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 ono kaiwe linga linga murango ngiuga ando ingolere oi oi dulia ando ingolere oi oi dulia ando ingolere etia kuiguagu ake umiro dio ake oria no oraringa ringa ndiriza gemwira nenie Waithaka wa njeni no ingolere na riu nego
Niguire Nengo igua na ndigene kuroira Oi oi Juliano ingolere Oi oi Juliano ingolere Wendo anjulia ngogo batithia retwa Uzoka gwetwa mkanya konga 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 anjulia nere moizo Kuna temperature. Alonda urirwo Julia noka kwanyu Nake aria marungie kwanyu makumeine No itu na ne wa uitirira thi Aui ninge akomire itakuonete Oi oi Julia no ingorere Oi oi Julia no ingorere Kuma umuthi ndikare ya nyumba Ona nini ngugwitoka rega kuingurira Undu wa ciringi 20 Julia Iria ciakwa wanare awariganirwo Julia Oi oi Julia ndo ingurire Oi oi Julia ndo ingurire Mwendo wa Julia ngogo batithia retwa Ugucoka gwetwa mukawanya konga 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 Julia nere moizo Konga konga Julia ngudi mbae Igwa irogano atane moganera Demwa nurogano raire twa toraingia Demwa nurogano raire twa toraingia Angare aranyuririe nikena keoyaga Nani ndira muzokeria angare neni okorioko To amiage tandatu tuiriori agaki Mandane kwa wakanyo ando amyake tanda tomezeya Goko uneo eneo riaga Iria wale kiria koi wakanyo aliko eno tibio Nambereria konyo liane mondolume wanako Wangare wariganirwo ni mbeza siakwa wanaria Toka wariganirwo ni thina hove Masoka wariganirwo ni thina hove Aigo kundiganiria ni nugutoneka jo Aigo guthie kuingĩra mwanake wa Mugithi Kanotaria watathika nĩguo onage gĩa kũrĩa Wangari wariganirwo mwenda wakwa ndikomaga Aragana mwarunyo na kũririkana Wangari wariganirwo ni mbeca ciakwa wanaria Toka wariganirwo ni thina hothe Macoka wariganirwo ni thina hothe Aigo kundiganiria ni ndabutwo ni kanjo Alagerio ni mundu uria wina mbia Ina ndakoro nduriona teni Igwe mutwa wa nogo thiuga kome Igakunogo kiuga I love you Igwe mutwa wa nogo thiuga kome Besa kinanda Ositume wesirie umone ngoma Besa Wambugu Ositume wesirie umone ngoma Mutole Ina ndararego ni kairetu Ati todo
arakagurira muzika athie kwinyaga kagura kuromu akaria wakaga koiruka athie kwinyaga kagura kuromu akajwa wagarara wakarewo koiruka pesa gatimu ozitomezirie umone ngoma pesa buraki ozitomezirie umone ngoma najogwararego ni furora ati tondo na kikiri wina mbia eto ni nyaga gathieta ndege tondu nyaga ni kugura kurumu ngima pesa ejogu ozitume wesirie umone ngoma pesa ejogu ozitume wesirie umone ngoma. Very good. Tunatikalia dakika 5 tu, dakika 5 tumalize. Ukena FM Reboto beno yetu kwenye yao Waithaka wa jene. Yeje takwa Mwangi tukimalizia, tukimalo. Iwanyeni ndegani ndinge kiralenge. Ngwali hata mo tumeje songa. Imoya kwelale na ndogiri komie. Iravutani odendera tigia tare. Imoya kwelale na ndogiri komie. Iravutani odendera tigia tare. Inodhiona kwelitia nyukwa. Anasio itaga tatialia nyukwa. Inodhiona kwelitia nyukwa. Anasio itaga tatialia nyukwa. Tutuire na twenganetie magegoi yoi nyama tutaruraga twi amwe timukokokekei niwe kwi maruga mothe manyi no mukoinĩka na nyito ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru thimũ cianyu ciothe cigetana mbici na nyito ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru thimũ cianyu ciothe cigetana mbici ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa ano thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa. Ũngĩkagũra thimũ yakwa ngũrie nũ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ amwe nĩ mũrata wakũmĩa rũĩ rũgongo-inĩ tondũ ũthiũ ũndũ tũngĩteithania nawe amenya ĩ mũrata wethegethege tondũ ti ũndũ tũngĩteithania nawe ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa. Ũngĩkagũra thimũ yakwa ngũrie nũ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ amwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania nawe mũrata wakũmĩa rũĩ rũgongo-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩanda ngĩiyũria nditho wĩ mũrata wakũmĩa rũĩ rũgongo-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩkĩanda ngĩiyũria nditho ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa ĩno thĩ wona kweritia nyũkwa andũ acio ĩtaga tatiaria nyũkwa. Chunga sana. No ari muthenya mo akariganira
Elia totiganire Mwari mweri komi mweri wa gatandatu mwaka mwetoku mweri wa gatandatu mwaka mwetoku Teire nyuaga njoi Nigetho liganire nene naremiro Niki waheire Giki special Nagerio liganire Akomisi makeria Nagerio liganire Baby akomisi makeria Kiri monota moto Amute danire Twari kia sekondari Toiti mwari atoku Ndokaga kwa nyumusi Todo mwari na ido Ari nario anyukwa Makaruta munera Ari nario anyukwa Makaruta munera Teire nyuaga njoi Nigetho liganire Nene naremiro Niki waheire Giki special Nagerio liganire Akomisi makeria Nagerio liganire Akomisi makeria Wamero mapatish tukimalizia tukimalo ya mwisho sasa tumalizie sasa Nash Junior Waithaka Imaundu mothe goka amambie Aundu mothe twikaga amambie Aguna taguo matuire Gutiri no ndumweru ndugakire oeni Ona andu maiyuritwo ni miango Ona andu maiyuritwo ni miango Maisa matiriria soke juge Maisa matiriria soke juge Ona kuria tare akiabiro Awatua gwikondo wike Notage karucio Muturire ukona menya wega ti permanenti Muturire ukona menya wega ti permanenti Inotongu kuira wega amambie Gitumi ndodo yo amambie Uranota na kurako na jamu Wagiacia nai no ukaga kirathimo Wagiacia nai no ukaga kirathimo Wagiacia nai no ukaga mo ayo Very good. Ndio hiyo imeenda. Ndio hiyo imeenda. Umemalizia sasa. Anguka nayo. Very nice, very nice, very nice, very nice. Gutire mundu witikagia tukirikia by the way uguo niguo turikagia na uguo niguo ndagika cia tutwara turikagia mbere kidogo ni undu atafarire wengi negegetha twote kwibanga na maundu makoro mari mega Waithaka utenda twira kuria ukuina weekend. Yes, na weekend ni kwambiriria rucio heru ibonyonete ukiina wegie baba ni rwimbo ruroka ni rwimbo ruinei ni rwimbo ruine ru ni remix ya Mainajimi na kaota gitutiri kidogo Bisenoro na nyitete na guoko nie ndimiroraga uingariri kana imutigaire baba mujiari atutiga gwitu mucie ni kwageire geca inene muciari wa mundu ari muoyo nike okiangai cokagiria ngai ngatho muciari riri ari muoyo idadi witu ndukariganira ibaba witu ndukariganira idadi witu ndukariganira idadi witu ndukariganira Very nice, very nice. Waithaka ugo horo na ugiture kuria gukoro weekend. Goodbye my fans mamia niguo magitikira gutufollow go na gutucheki na kwa gwi sleep ni undu wa asi yes no nyenda gucokia ngatho muno ndimacokerie ngatho ndimera rucio tucemanie haria Ashaki ya kuria Ruiru ko tugakorwo twina Dakote yes Tony Young ko tugakorwo yes Friday muthenya wa Saturday nathie kuria Naikuru County jeshi ya Naikuru niguo hari oguo Unique Tavern niguo muthenya wa Sunday yes ireto the gakorwo haria Marurui
utana kinyama utana haria karima-ini ka marũrũ-irĩ hena kĩrabu kĩnene mũno nĩkĩariganĩra miaĩ nĩho tũgakorwo. Very nice. Yeah. Ũguo nĩguo timetable ihana. Nĩguo timetable ihana. Kuma tomorrow up to Sunday. Yes. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũka tene mũno makĩria hau na mũno kũhũra nginya kĩraiko. Very nice. Kĩraiko nĩ kipaga time. Very good. I think special thanks kuri mafans a Waithaka wa Jane kũrĩa gwa TikTok kuma ngoro gĩtina tondũ twarĩkia na 182,700. Ũguo nĩguo twarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũkenu mũno, ndainuka ndĩ mũkenu na ndĩrehoka atĩ wĩ thayũ. Wona tuma mũgithi ũyũ ũgũkorwo wĩ live Facebook, nĩ gũkorwo wĩ live kana nĩ kwa Waithaka kana nĩ kwa Ukena FM kana nĩ kwa Wambugu immediately kana nĩ YouTube. Mũgithi ũcio ũgũkorwo wĩ available na no ũhote kuona itenaumagara kũririkania ũhoro wa *466# nĩguo gũtiga *466# itenaumagara mũndũ wa Ngai ndingĩinũka na thirĩ waku.